Ningĩ atĩ nakĩo Kiama kĩa Urigitani guku bururi-ini nikĩo kĩoĩkaine ta Kmpdu nĩgĩthiĩte na mbere na gũtetia thirikari, makiuga atĩ nĩthiĩte na mbere na gũteanĩria na njĩra nene kana gũkorwo magĩteanĩria maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ngirimiti iria mandĩkanĩire na rũhonge rũrũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ gũtharara kwa mĩhang'o ya ũrigitani kwaya gũcũngĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na wagi wa indo cia ũruti wa wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire na njĩra nene ũthii wa na mbere na kũriganĩrwo nĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ muoroto mathiĩte na mbere na kũrotereria thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ĩkoretwo ĩgĩka na njĩra nene ũhoro wa kũheana kandarathi kũringithanagia andũ arĩa matakinyanĩire ikĩro. Mwangi wa Murugi nĩ aratarĩria. Solidarity forever, for the union makes us strong. Ũtungata mũru wa ũrigitani, wagi wa aruti wĩra mathibitari-ini ma muingi, kuhaica kwa ngarama ya ũrigiti hamwe na ya ndawa nĩ mamwe ma marĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa Kiama kĩa arigitani Kmpdu. Makiaria na andiki a mohoro umuthi nĩ macakaite gutharara kwa ũtungata wa ũrigiti na makiria mathibitari-ini ma muingi rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia. Despite the noble intention and promise, it has come crystal clear that Kenyan UHC dream remains a distant aspiration, plagued by systemic challenges that render it unattainable in the foreseeable future. We say it's a political dream. The state of healthcare in the country has deteriorated than ever before, because before devolution, the population we had at that point and the Kenyan population now changed. But the number of healthcare workers, as you all know, has deteriorated or remained constant. Kĩoneki kĩa mwaka wa 2023 kĩa ũtungata wa ũrigiti rĩu gĩtigĩtwo kĩrĩ kĩroto kũrĩ aingĩ kũngĩkinyĩra thirikari ndĩgũkinyanĩria mĩtaratara ya kwagĩrithia ũrigiti. Umuthi arigitani aya magĩcakaya ikĩro njũru sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makiuga thirikari nĩ itirikite ruhonge ruru. The cost of medicine, the cost of drug, the cost of accessing care is making families to sell properties and to remain much poorer. On the matter of health workforce shortages, the shortages of healthcare professionals, including doctors, clinical officers, and nurses, is a passive issue that continues to undermine the effective delivery of services. The country government seems to have focused so much on the infrastructure, and we all know that across the 48 governments, the 47 counties of the national government, the issue of brick and mortar is highly prioritized. And the most crucial component that ensures that the service delivery, that the healthcare worker is forgotten. And in our meeting, it has been clearly reported that there's a persistent shortage of essential medical supplies in all our public hospitals. Kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũcũngĩrĩire gũtharara kwa rũhonge rũrũ, kuona ngarama ya ũrigiti hamwe na thogora wa ndawa nĩ wongererekete na maita merĩ, ũndũ ũyũ ũgĩthararia ũtungata mathibitari-ini ma muingi. Tumesema kwamba kaunti zile ziko hata hapa Nairobi wameendelea kupatia watu kandarathi duni, zile ambazo hazifikii kiwango, zile zinazowadunisha wahudumu wa afya, haziwaruhusu hata kuweza kukimu maisha, hata kuweza kununua chakula kwa wakati huu mgumu. Na mpaka kwa sasa tuko na wale ambao walikuwa wameandikwa na NMS na walipokuwa wakijiondoa waliwaachia kaunti iliyopo, na sasa governor ameweza kuwaacha na amesema kwamba hataki kuajiri. Sisi tunaangazia hasa ile siasa ambayo imeweza kuingizwa katika sekta yetu ya afya, kwamba kila governor anapokuja anaajiri watu katika kandarasi duni, mwingine atakapoingia anawafuta. Rĩu arigitani aya magĩcakaya kũheanwo gwa kandarathi na njĩra itakinyanĩire kũrĩ andũ matakinyĩtie ikĩro, makĩendekithia thirikari kũingĩrĩra na gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo hĩndĩ ya kambĩini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi na riboti ĩyo. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũrũgũria mũbango wa boda yangu ofisi